ni moru in such a way ni todo mudu reda kugia violence. If you want violence in this country, ya bagiliyo na kwa gidi ya president Gitero kumunyihia kumuruma ogwo neguo guthondeka foundation ya violence todo nake mutongoria na arumiriri yake amagira akara na tiare magira akara niri President Uhuru Muigai Kenyatta akorwa andu matiyo iri. He's a charismatic leader. He is not a democratic leader. It's charisma. Ni mundu ngimurora ugutu umwende for nothing. You know, just like Jesus Christ, people say, you know, people when a kiodu andu marakwendera ugu Nibia kwa mijoti kwa mugima tuina family yako na opo wiguaga andu akuria makenyito na kiare agere matiro makoragwo maigite tore andu makoragwo magiciri we ndikwenda kuga ha ureciria twera na gatia na mutumia mudu wothe watwikire hati no nyita that is number 1 number 2 wathori ndurumagirirwo wathori bikagaja nieri ndarikia guturwo guori ni ndoithomire watho na ngiuga Merie Odhiambo ni ngumutwara igoti-ini na ni ndaikarire thi ndikingirite ngirora article 33 ya constitution right of speech izwe twina wiathi wa kwaria na kugo ria wothe gugikata ukwenda no ukiaria ria wothe ukwenda ri ndukanathukirie mundu ritwa niguo thaidi wa beruga mera PMG Kamau ate wina wiathi wa kwaria no ndugakihũthĩre wiathi ucio ũru ndukahũthĩre wiathi ucio kwagira ri gĩgĩtĩo ndukahũthĩre wiathi wa kwaria kuruma ari ange gucinura ari ange kana kurehe ngui ni kuhũthĩra wiathi na mundu ahũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mundu akorwo ari responsible na wiathi uyu arahũthĩra nderetira turi nayo rucini rwa umuthi turarora maundu matiganite maria mekĩkĩte maundu megie uteti na utongoria na turi na PMG Kamau Njuguna wa Ruthi ni wakuma kura mwena wa Kandara county ya Murang'a ndeto gĩciumĩrĩtie cica ikwe nĩ cia kuma kuria mwena wa gĩcũa-inĩ kana kuria Mombatha na nĩ ndeto cikĩgie magavana rimwe no cio gũkorwo makĩhererio ũgitĩri wao na kũigua mĩario atĩ Jubilee ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte kuria gĩcũa-inĩ ona thengia ya president gũkorwo agĩthiĩ kuo maita maingĩ na kuga nĩ kũhũthĩrĩtwo mabilioni ma mbeca hihi gũkũ kwanyu nĩ muonete kaũndũ Jubilee ĩkĩte ũtekũmĩtetera tondũ wĩ wayo o toria gwiraga ndi independence seeker ruo nduria murito ngoragwo naguo ni kuona mundu okukararia Jubilee anyway ekohera murito ngoragwo naguo ni gucaria mundu kuga Jubilee ndekete ni ya district yo iri ku Joho arahuthirire ya kuona ati thirikari ndekete wira tondu mundu eragwo ndekete ni ta kigeranio thiini wa bururi uyu ri twina kindu gitagwo economic recovery strategy na economic recovery strategy yambiriirio ni Kibaki yambiri igicoka yuka kindu gitagwo economic recovery council economic recovery council yuka vision 2030 vision 2030 ri ithimagwo kuringana na indo citagwo pillars he kindu gitagwo economic pillar economic pillar ri ungithoma riu vision 2030 booklet yugite atiriri to turn Kenya into a global market. Thini wa history ya bururi na Africa yothe na World Bank ni maroiga na every other economic assessment maroiga gutire bururi urakura toyo umenye maita maria Uhuru athiete nja maita maria investment icokete guku maita maria forums kinya Obama agoka economic forum that is pillar ya economic pillar ya gutua Kenya a global market gituge gya guthondeka utonga wa bururi na ikorwa atiriri global market ni kuga atiriri the other eri ukaga ke guku
no ndiraririe na mundu umwe thĩ othe rĩ twambe tũcokagie rĩ nĩ roka gũkũ we ngurie tondũ koragwo gũkũ mokaga kũrehe kĩ no tũtie tũrona makĩigĩrĩra ndĩrona makĩigĩrĩra atĩa ĩno nĩ rĩu ĩngĩ ĩrathira. You can see the ĩyo nĩ ya President Moi wa Kibaki. The infra gũtirĩ President Moi. This is Vision 2030 is a continuous process. Yeah. Ũguo nĩguo andũ mararigwo harĩa he Vision 30 2030 rĩ twakorwo twĩkĩte atĩa wambĩrĩirie rĩu ita mwana ũroiga atĩrĩrĩ nĩagatuĩka ndagĩtarĩ agagĩtuĩka ndagĩtarĩ atathiĩte university tani tambe tweherere eri na nĩ wekaga nĩ kuga ũhoro wa ndagĩtarĩ nĩ tũgũka harĩ ndagĩtarĩ ona reke nyandĩke tondũ ndagĩtarĩ arĩ o mũgomo-inĩ nĩaregire gũcoka wĩra tani tũke kwanyu Mũrang'a twambe tweherere eri tondũ reri irakiuma Mombatha ĩthiĩte nginya nĩyetũkanĩtie bũrũri kwanyu rĩ Mũrang'a county rĩ kwĩ kĩndũ muonete tũtikĩonete atĩa ki barabara nĩ njake national government na county government ya kuma haginya ha is a close the board mai twina mono ko ne marahuragwo the other day ni Raila na matire kwake nanyita madivitari look at every youth fund ekuo uwezo fund ekuo they have been devolved ndarire na mũteti ũmwe kuma kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ ndamũra nĩ ngwenda ũke tũkĩrore maũndũ marĩa mũgekĩirwo nĩ Jubilee ndikumũgweteretwo tondũ anjĩrire ndikamũgweteretwo no aranjĩrire tũrarege rũthiomi rũrũ tũrarĩ anjĩri hatirĩ ũndũ monete wa Jubilee kũrĩa Mombatha kũrĩa gĩcũa-inĩ no aretigĩra gũka ndakae kũhũrwo rĩu rĩ kĩnjugi atĩrĩrĩ ũngĩkorwo wĩ bride rĩu gũtirĩ kĩndũ gĩkĩona ũrĩte maitho rĩ ũngĩkĩona kĩ vione development ya port hiyo yenyewe restructuring ya port hiyo yenyewe relationship ya the interior ya Africa na entry point viole Ramu ulia iketwo you know people can't see if they don't want to see what will you do to them no agwa tuhoro wa ndagĩtarĩ nĩwe tũrĩ ona thĩna mathibitarĩ-inĩ itanathi gwĩ ndagĩtarĩ there is also the social pillar and political pillar. Political pillar ni implementation ya constitution. Constitution ni implemented to 98%. Kinya freedoms sure they kaheano. Kiria gitari implemented no gender. Wanita, hiyo ni political pillar. Implementation of the new constitution. Na ame implemented kinya we mwenyewe president ni Ramogia. Ni ko entertain kinya guru kidino wa streets. Moke maheo dialogue na maiguane hena kindu kingi gitagwo social pillar ni youth development women development andu aria disadvantaged kana vulnerable okorwo ni mekumisha performance ya Uhuru Muigai wa Kenyatta let them see the implementation of the Vision 2030 not go thia ga funerals kuga gutiro ndoiketwo tukari ndagĩtarĩ kakwaremire kwa maoni maku. Number one, no wera muritu muno wa mugomo wa madagitari tondu andu matiri maramenya genesis ya thina uria wikuo twathondeka 2010 constitution ile twacokire tukidevolve factions schedule 4 of the constitution schedule 4 part 2 ya constitutions factions ile cia devolved factions imwe ile cia thire thini wa county government ile ni health wanyita ugishoka ukigia bara ya personnel aruti ya wira ni mego transfer o county government na mego transfer under what terms ndu turaria na woguo ri the relationship ya muruti wa wira ri gukorwo kuguru guku kwe haha na kuguru guku wiki kwe haha wanyita hindi maguru mataganirio oguo ri utari transitional authority ila tongorio ni kiruthia wa Mwangi niyo yambire kurehe mathina maya tondu no igwe dina conclude transfer ya functions. Now, transfer of factions is a human resource. One of the transfer was human resource. Mundu yori are unionized. Kanari wa union. Wanyita. Are na terms and conditions of service. Muikarira wake. Wahota nethirikari ngiyoya mundu uyu. It ought to have been gukoro in a terms and service ingi. Hadu haure ni hadu very urgent. Irwa rĩrĩa rĩa kwandĩka ũyũ wĩra nĩ rĩngĩacenjirio tondũ nĩagĩa na mũndũ ũngĩ ũrĩa mũrĩhaga na maiguanĩre na ũrĩa rĩu andũ aya mathire makĩiguanĩra na ũrĩa ũtarĩ mũmwandĩki. Are you getting the style? Turanyita ũhoro na andũ akwa ũyũ mũndũ rĩ
angĩkorwo ũrĩa andĩkagwo nĩ Kamau wa Kang'ethe no harĩa andĩkĩtwo nĩ Njũgũna wa Ruthi athiĩ gwĩ Kamau wa Kang'ethe arĩa mwandĩke nĩ Njũgũna wake wa Ruthi na athiĩ na mũcara wake wĩ wothe acoka gwa Kamau wa Kang'ethe rĩ Njũgũna wa Ruthi oka amuoya mambĩrĩria kũiguana nĩ ngũkuongerera mbeca no ti niĩ ndĩmwandĩkĩte ũrĩ ndĩmũneanĩte kũndũ kĩ gwĩ Kamau mũtaratara ũcio rĩ ũgathiĩ aya ene arĩa maramũneana rĩ makarega gũcaina makoiga atĩrĩrĩ tũragĩcaina atĩa tũtagĩikarire thĩ nake mbara ĩyo ũiguaga rĩ ndĩrĩ yakinya kũndũ gwĩtagwo industrial court maũndũ mothe ma trade dispute na trade union maendagĩra up thĩinĩ wa industrial court industrial court rĩ ĩgacaina ũgatuĩka kĩ watho koguo mbara ĩrĩa ĩho nĩ atĩ arigitani matire mathiĩ igoti-inĩ kũiguanĩra ona mbara ĩno is not an industrial order ũguo rĩ kwa maoni maku no uge atĩ counties kana governors matunywo ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ ũcokerio thirikari ya bũrũri aca thĩinĩ wa constitution andũ makinengerirwo mũndũ wandĩkĩtwo nĩ mũndũ thĩinĩ wa constitution rĩ nĩ harĩ kĩama gĩthondeketwo gĩtagwo Salary Remuneration Committee salary ya Salary nĩ mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari ahĩtũkĩre hau nĩ nĩkĩ gĩatũmire gũthondekwo kamĩtĩ ĩno nĩ gũkorwo arimũ nĩ maraheo mbeca nini arangĩ nĩ maraheo mbeca nini ũguo mũcara ũcio wothe ũtuĩke kĩ harmonized watuĩka harmonized rĩ ciathire parallel constitution ĩgĩthiĩ parallel na union ĩgĩthiĩ kĩ parallel no Parliament yagĩrĩirwo nĩ gũconvenwo urgently suspend wĩra wa industrial court industrial act watho ũcio wambe suspendwo na trade union act ciambe ciĩkete isuspendwo cia mũndũ wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari nĩgetha cirekererie Salary arĩkie wĩra kĩ wake mbara ĩrĩa ĩ hau rĩ nĩ tondũ rĩu nĩ hĩndĩ maracokanĩrwo hamwe na Salary ĩno nĩ union dispute no nĩ Salary koguo final authority rĩ ĩna Salary hau ĩna point nĩkĩ tondũ gatiba nĩyo nditũ gũkĩra union nĩtiguo bũrũri ũtongoragio nĩ gatiba maũndũ mothe marĩ thĩinĩ wa if any law is in conflict with the constitution prevails rĩu tondũ watho naguo wa trade union when in conflict na constitution rĩ wambe suspendwo ũyũ arĩkie wĩra wake eheretwo na kena time limit union nayo yambĩrĩrie wĩra wao negotiate from what the foundation has been laid ũndũ ũmwe PMG ugire wĩgiĩ bũrũri ũkona wĩyathi nĩ mũingĩ freedom rĩu harĩ mwĩroreri wĩ kũrĩa mwena wa Thĩka wĩtagwo Maina arandũmĩra haha ndũmĩrĩri njĩra ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũrona wĩyathi ũcio mũingĩ ũrĩkuo tũrahũthĩrwo ũru nĩ andũ magacocera arĩa angĩ na hihi kwenda kwana ta kũgĩa ngũĩ ajokia harĩa ũtekũrĩkĩte ndĩkie mũndũ gwĩtwo there are limitations freedom has got its own limitation mũndũ gwĩtwo Mũthama na mũndũ gwĩtwo Mĩria Odhiambo watho wa right yao it is limited to my right their right stops where my right starts nĩ kuga atĩrĩrĩ watho wao wĩna hinya as far as ndũrainterfere na watho wako kana right ciako ĩyo nĩ ĩmwe number 2 he kĩndũ gĩtagwo article 23 na article 24 na article 25 cia constitution on the bill of rights he right cia mũndũ ũtangĩinterfere right cia mwanenda ndũngĩinterfere nacio tondũ ndarĩ na defense right cia mũndũ mũrwaru ndũngĩinterfere nacio tondũ ndarĩ na defense angĩkorwo ambulance nĩ kũhĩtũkĩra ha Uhuru highway na Uhuru mahingĩrĩrie mũtumia pregnant na demonstration cia makĩrekagia magĩcinaga angĩkorwo he mũndũ mũrwaru thĩ no wa interfere na right cia andũ acio they have got their own limitations 2 he article 75 ya constitution leo nĩwe ĩmwe thitangĩte mũndũ gwĩtwo Mĩria Odhiambo nayo nĩ atĩ ĩno article 75 yugĩte atĩrĩrĩ ũngĩkagĩa na mĩtugo mĩũru tarĩ we wĩ Kamau ũka gũkũ ũgĩthiaga gũkũ ũgĩthugumaga barabara ka MP arĩ watia thiuma wabici ĩtarĩ mũthuri ndingĩkorwo
wa ugikara mitugo entare yari kare aku kawarie wagathoni utari wari kare aku nanyita weko guori ni ugakorwo ukiagithia wabicio gitio na warikia kwagithia wabicio gitio ri ni ukagirio guikarira gite kiu na ndugaikarira ringi tene na tene muraturwo ni kini aya na mwana wanyu na kuni kuri andu mataunagira kanwa ithegereria mekwaria na ndire ndaigwa mumirite kwiranyu mahorere amona wanyu ni gite igoti ni kulingana na article 258 ya constitution yes yuwete atiriri wewe kama uwangereka kawa kangereka na jugo na waruzire kungakinya handu muone constitution ni yathukio na ni yarumore wina right ya gutengera igoti ni ndiratengera igoti ni tondu right ni cia kate waitito na andu megwitwo andu atongoria Jubilee ya mari na macira matiri maruma president taruo na andu ari icaiku ni areka kwaria miario ngina tari miega yakaritie muno andu kwina video yonanitio na ciugo iria igwekana ati ni aracocera andu na guku mwena wa Garissa maruwe na rurire rumwe ruko mwena kana mahure rurire rumwe ruko mwena ucio we mwenye arogire kwanja iyo ni mibango abangirwo ya tipu na ndirathikiriirie kwaria mane mibango ona no iwe mugambo ucio tu wake ya koguo kwi mabango ya kumuthukiria maritwa na guthukiria andu maritwa na ni ndiro yatiriri mundu ro kuigwa nake ni agrived ndathi igoti-ini to ria thiite aikohe mundu muhe kahe mundu marakara ma mundu rumeri so ni ndagakaria marakara ma mundu rume ndiga ni kumutwara igoti-ini agikorwo he mundu muhe kiheo gia kugaruruka ni muteti muteti no uge umuthi na tuwe na video cicito na turehe uhoro ucio na woneke na rucio muteti uge gwo tigwa roigire ni muri kiheo kiu ndonire umwe oyite ati gugite ndoro oyite ati riri gugite weka taya agiceji usenderia kwa gari ni mwe kiheo kiu inywa kiheo gia kugaruruka na yori nitago abuse of intellect ndimoso ndidi mitaka intellectual abortion independent thinker ola waigare ugete to because you have reasoned out because you have intellect because you are talent live to your talent and to your calling egio ndenda tukirihe ogo tohoro wa githomo hanini nigetha tuinirwo kwa ndagika igire 2 PMG githomo kihana atia kwanyu Kandara muramukiria maumirira atia ni muracaya tukiracaya turacaya utondu utongoria muru wa utongoria wote tiri nducokia cokagia githomo thutha riu ngithiuruka kuu no irathi hakitwo rangi no mabukuti magore utire desk utire dirisha no irathi urahaka ki rangi kirathi kimwe ukarihia ciringi milioni 2 no arora rangi ndukirite ciringi magana maya na ni anti corruption ndiye ndiye ati amekaga matari mathi Kandara kuona misuse and abuse of CDS no uria gwenda gukwira uhoro wa githomo ri kama utondu ni very important social ni okira Raila ni okira ni undu ati andu ni maragũithirio ciana ni iragũire muno ati ni iragũire muno na ciana nyingĩ tigũthiĩ university ni maheni niĩ I have been an examiner with the Kenyan National Examination. Wakuga ni maheni atia na turona ati 15% ya ciana tuni gũthiĩ university 85% matirathi. Let me tell you what happens. Rigi nyire yambagĩrĩria kigeranio gitekĩtwo igathira kigeranio gekate yeko no mwaka ũiyĩrwo kigeranio mbere ucoke maratathi mau ndeherwo makigeranio ikitete ũiyĩte rĩu rĩ Taburi ni very strict. Kuiwa kigeranio ni very difficult. I mean, kigeranio kimake kireheiwo on the desk. Uria uyu mundu gwitwo Matiang'i arekireri ni kugiria kigeranio kionekane. Koguo examinary araheheirwo kiria murutwo kiriate ekire atonete naja araheirwo reflection ya thought na mind ya murutwo. For every 10 papers mundu gwitwo kanere wa mark ni hari mundu witagwo moderator. Then turaka itu ikomire twakwarikia kumakare ukamunengera akaruta kamwe na guku thiini akaruta twiri kana akaruta tutatu akamaka wereki it is either is kira witekiritio gukorwo mutiganite na moderator ni Mexico plus or minus uyo korwo muhete 70 ukorwo muhete 60
kana kumuhete ke 80 beyond that ukadhiyo no kaingato tondu nisia uyo nake moderator nake akoima hau oima hau ri akamoderatwo ni mundu ungi koguo hatiri mundu uraguthirio na arimu aria mamakaga ri makiri okuo ona cio aranza high school aria mara miciari ciracokire thiri marari okuo they also makas ndugera okuo atiri nitukiga wana ucio wa mutiri mundu teguthi university because entrance ya university niwe gutuika road entrance ya the institution niwe gutuika ki igocokio thi collaborate na ki na achievement na momera role na 20 ri kirikoragwo na 20 yeah turia kia muco nigetha guhore PMG ndirona minister wa githomo Matiang'i araruta wira wake uria kwagiriire ni arathondeka kana guthukia arathukia githomo ni nguritie mwiroreri kiuria kiu gutiri mundu uraruta wira mwega ta Matiang'i to get the bull by the horn. Education tia union tia association education ya bururi social ya rugamagirira warimu no tu rugamirire Kenya ikiria kokore KI tu wathondekaga policies ya githomo tu wathondekaga syllabus asha iyo ni prerogative ya Ministry of Education ni arugamirire arimu na mishahara kuria gugwitwo gwa Teacher Service Commission ni atiga Matiang'i arute wira wake to the policy makers because Matiang'i is a policy maker. Koguo ri ndara interfere na arimu wake asa ni ati kuinterfere na policy yake yeah. Thank you akatokinyia hau nyonaga waje kugutha metha ngaja kuhiuka ndege gwetarenge PMG ndege muno cio ni PMG